Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Juice Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno. Njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ gwĩ thayũ, thayũ wa mwathani. O rĩrĩ tũgĩthiĩte na mbere gũkũrehera ndeto kuma kũrĩ nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ akoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri o ĩrĩa rĩu ĩgĩtigĩte andũ aingĩ mũno na ndeto cia kwaria, nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ akoretwo agĩtiga ndũmĩrĩri ĩno o ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũthomera haha mwĩroreri, nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ DJ Fatxo kĩramũteithirie kuma na maũndũ maya ma kesi ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi? Ũririkane o wega mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi Mũthiora, thutha wa gũkorwo nĩ arĩ mũndũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa hashtag ya Justice for Jeff hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga, nĩ makoretwo makĩkanyangira briki. Na ũkĩririkane o wega nĩ thutha wa maũndũ maya marakorirwo makiumĩra ma mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mackenzie. No ũhoro ndũkĩrĩ hau, nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ okĩte akauga atĩrĩrĩ, "Nimepitia mengi sana. Always do good to others, it will come back to you in unexpected ways, and pray for protection because there is a lot we can't see." Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo akorirwo akĩandĩka maũndũ macio, nĩ ũndũ akiugĩte atĩrĩrĩ, hoyaga atĩ Ngai akũgitagĩre, nĩ ũndũ nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũtakoragwo tũkĩmona marĩa tũkĩhetũkagĩra na mũtũrĩre-inĩ witũ. No kĩririkane wega haha nĩho DJ Fatxo arakoragwo akĩgerera maũndũ maya maritũ. Njĩra thĩinĩ wa comment section ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ hihi we ũrona ta DJ Fatxo akoretwo akĩherera maũndũ maya ma Jeff Mwathi kabisa kabisa, ĩ kana bado tukĩrĩ harĩa hakũrora atĩ justice ya mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi nĩ kuonekana? Njĩra thĩinĩ wa comment section, tukĩonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.